to join reu tabara na nere boka overdrive tumaga madama roshini tukaginya mera hoine kujibamba tu nijitawa kama waka mlash na kushura kunya kinade tago makagari iria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tituguturagia ndu ngeta na iguru tituguturagia ndu ngathaitha Ngai Jambure mare na njane nimokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa mbara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira Jambure mare na njane nimokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa mbara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tituguturagia ndu ngeta na iguru tituguturagia ndu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngero niwe Mesia riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tituguturagia ndu ngeta na iguru tituguturagia ndu ngathaitha Ngai Morena Daylan asante ukrowe tundin arauga tena ena thina wa mahindi Morena Daylan tiwa wiki kwina heho mahindi ni magadu gauti Jambure mare na njane nimokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa mbara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira Jambure mare na njane nimokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa mbara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tituguturagia ndu ngeta na iguru tituguturagia ndu ngathaitha Ngai na kuma Friday ukite mundu gutwa makagashi mwanake na muiretu muthuri mutumia mundu wothe wina kiheo giake na nikiagire kuonekana tondu no atungire nduma hindi ria utuire wenda kumkionania gwithi kuma Friday ndirikoragwo haria Blue Springs Hotel arena hena arena ikoragwo hau ikoragwo na arena hau nĩ turikoragwo na talent auditions kuma Friday ukite thaa kenda cia muthenya na inyanya nĩ turikoragwo turi kuma thaa kenda koguo arafu tukanyitithania na kigoco tuku hau thĩinĩ wa arena so we mwanake we mũirĩtu we mũthuri we mũtumia na wĩna kĩheo
make your way to Blue Springs Arena kuma Friday thaa kenda next week. Imbara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Imbara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhũ gũturagia andu ngeta na igũrũ. Titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Titũhũ gũturagia andu ngeta na igũrũ. Titũhũ gũturagia andu ngathaitha Ngai. Yeah, special request. Abasinda wake aragana Kirinyaga mwatu wa Magoshi, thank you. Promise Butchery Juja Farm Wabui wa Hewe Roiro Saimo kutoka Molo, skiza hapa sasa. Odumana Jogging Mage Murera Darasha Jadi wa iria we Joro Pwani Agekinya kwĩarĩria ũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. Namo mahũa ma rosi nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũrarako. Agĩkinya kwĩarĩria ũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. Namo mahũa ma rosi nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũrarako. Hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Rũrũ gwĩtĩtio nĩ Mose wa Bitmos akoragwo harĩa Kĩrĩnyaga, na tũgĩtheria kanda ciothe cia kũu Kĩrĩnyaga a Dave Wagda na acio angĩ othe. Twari ũthoni wake Saturday kũrĩa Gĩkambura na tũgĩtugwo mũno nĩ andũ a Gĩkambura. Ngai amarathime mũno na mageithĩke mũno. Mose wa Bitmos Ewarou na uge kũrĩ orĩ kuma thi honeymoon ndarĩoneka kuma Saturday. Ndoneka nĩ agĩka atĩa? Tumenye kũrĩ arĩ sawa sawa. Tũtirĩ na thĩna na mũcene, nĩ tũrĩkanĩire tũrĩheanaga mũcene. Tumenye sawa. Tũrĩheanaga mũcene biũ no tũtigũbuata maũndũ maya ma bedroom. Nĩ angĩaga njeri ũcio twathiĩte kũgũra nĩ angĩruta Mose kũrĩ arĩ. Atakĩrĩ aho aria nginya na thimũ kuma Saturday. Athi honeymoon. Tũtirĩ na thĩna, ithuĩ mũcene tũtirĩtigaga. No nginya tũgakorwo na kamũcene ga kuga. No. Mũcene wa andũ me honeymoon tũtikũhota. Ũguo tũtiagĩrĩire kũmenya kana me sawa. Ithuĩ rĩu nĩ akorwo nĩ mũbaba wa tunywo mũhiki. Iyo tũtingĩrigwo. Tarĩu kamũico gũtunyanwo na gũtunyana katombo na gathaia nawe ũguo. Ayo ndingĩremwo nĩ kuga. Akĩrĩ ko ndarĩhwo. Njeri ndagĩtũre kũrĩa Mose wa Bitmos me honeymoon. Kani arahũna nĩ ararĩa. Honeymoon usiulize watu wakiwa honeymoon. Wacha wakae huko. Sawa. Kanada gutiko ina honeymoon yao. Sawa sawa sawa. You want to go sing in the honeymoon? Ndendaga nduĩke MC wa honeymoon. Sharat. Mũhunjia wanjĩraga atĩ
Mũrũ tiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. He mũhunjia wanjĩraga Simon tiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Na nĩ mandirikanaga ndarĩ ihũa rĩa kũrĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndionekaga. Na nĩ mandirikanaga Kamso ndarĩ ihũa rĩa merereirwo nĩ mĩigua na ndionekaga. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Mũco aranjĩra haha atĩrĩrĩ atĩ ngũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩno rĩera-inĩ rĩa Kameme. Korwo wĩinaga nyĩmbo ta icio full time ndangĩmaindi gũtuĩka rũhonge rwaku. Ndangĩmaindi gũkorwo wakwa. Nĩcio ndĩinaga oka gwakwa rĩ tũrĩinaga cio kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ai no thani onoko ndaigire atĩ gũtirĩ mũndũ atĩ no mũndũ athimũkaga atĩ ndatũmanaga areherwo thani yake rĩ atĩ njerũ supermarket yarĩre ĩtarĩ yarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ yakata ndũngĩmaindi ndingĩrĩra thani ngatarĩrĩ no yambire thambio. Na rĩngĩ nĩ mũkimo acoke ekĩra irio cina thubu ho. Harĩ irio ingĩ wagĩrĩire gwĩkĩrwo thani igĩrĩ. Stew kando na main meal mwena. Mwanya. No tigũtuka ngima kando no tigwĩkĩra ngima hau stew-inĩ ona ĩko nĩ ya nyama ya gĩthũka. Ngwendeire kũmenya. Ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria akoria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria akoria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Kafurora asante zaidi mwanaki wa Dania wenya thona we mitambo-inĩ asante na nĩguo ndoiga kĩmũranjĩra clarify ndoiga kĩgoco kuma Friday ũkĩte kĩgoco momentum tũrĩkwĩkagĩra kũrĩa Blue Springs New Arena Hall o Friday kuma thaa 2 cia ũtukũ no kuma mũthenya wa mathaa ma thaa 8 gũthiĩ nginya thaa icio thaa 2 cia ũtukũ nĩ talent auditions kĩheo gĩothe stage nĩ ĩmwe ona mũndũ ũyũ kugĩrĩria na nĩ kugĩrĩria na njĩra ya mwanya. Na ũrĩa wetagwo Ngao wa Imani etagwo atĩa? Ta Priscilla wa Imani ona kĩagoka kũu ndaiga kĩheo o gĩothe nginya gĩa kugĩrĩria bata nĩ kĩheo talent mũno kũina. Jose Art mwarimũ wathiĩ kũ? Ngĩkinya kwĩarĩria kũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. Namo mahũa ma rosi nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũrarako. Na ngĩkinya kwĩarĩria kũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. Namo mahũa ma rosi nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũrarako. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga
Ate nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Arĩa mũratwandĩkĩra na ng'enda cia kĩrĩu Facebook Kameme FM Official, harĩa live ĩrathiĩra na mbere. Ndakuona Kamjoro Kajeri, Eliud Emelek, asante, Nelias Clinton, Peshi Ng'ang'a, Samio Njoroge, Muchemi Kamunyo, Wajeni Maina, Moses Kinywa, Robert Irungo na Sami Zaman. Kĩheo gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ ihũa ithaka riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga, ona wũini ũyũ nyinaga nĩ ihũa ithaka riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga, ona wĩra ũyũ ndutaga niĩ nĩ ihũa ithaka riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. He mũndũ ngwenda kwarĩria, o ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro, nĩ mĩario mĩũru ya andũ, ngwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu, tũtũragio nĩ kuoyomia o hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na yenya, tũtũragio nĩ kuoyomia ona ningĩ kwĩhe hinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya. Korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na marĩ aciari a kawaida, era ndũwe nĩ ndungata magathe koro gũtheka, makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ, era ndũwe nĩ ndungata magathe koro gũtheka, makeranaga kĩgithĩ ti kĩhĩ kĩrĩa kĩa bundi wa mbaũ, tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya, tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya. Rĩrĩa twathiĩte kwanyu rĩ, he mũtumia ndaiguire ũguo, gĩkĩ githĩ ti kĩhĩ kĩrĩa kĩa nyina Kamau harĩa, rĩu njiguaga gĩacenjirie rĩtwa ngagĩgĩtwo Mũhĩndĩ Mũirũ, gĩathi kũrĩa gwa Kameme, tikĩo kĩhĩ gĩkĩ o ũrĩa kĩarĩ kĩirũ, no ngĩigua maga, no rĩu nĩ gĩthambire ũguo ngĩmenya wĩ kĩhĩ we rĩ, wĩihĩirie ciauraga mĩatũka magũrũ.
Warihe ici cietigirite mai waireire o haria wi munini ena ndu gwatigia waireire o haria wi munini ngiethambaga ni atumia cio we no withambe wikihi ai wikirita rimwe tokinya mukiria toku ndithambite wikirita rimwe ai kihi gia gwithamba wikirite moko matikiria toku na mamu no kinya ni mwarimu kana herothi ni ihe kawaida githamba maita meri mwaka no anga kia mwarimu mambura ma Madaraka Day na Christmas ndungiagitheukire uguo gutuka gwako kumire hau kumirio haria njuguma njega yumaga ikuriro riu we waireire o haria aya basi andu a bureri ya Naikuru ninyuo mwahunyurire ona cũcũ wanyu nĩ mũira cũcũ Njambi nĩ mũira cũcũ Nduta Musa we nĩ atondoiraga Ngai akĩmuoya oro ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli. Petero ndarĩ mũthomu Ngai akĩmwĩta oro ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingia wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩa njerera ona we no gũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie no mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aira ũhoro ũyũ no nĩ harabatarania wĩyũmie no mweterere wakĩrumbanaga kũgĩ nĩ aira ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya yatigara ndagĩka 8 ĩhande thaa 8 akohena request yaku Ndigaru ũkũmĩkihe 20014 na no ndĩrakĩona athuri atumia airĩtu anake no kwĩyarĩra asante zaidi. It's so good. Tũthakĩte hakuhĩ request rĩu ciothe na kohena tũtigĩtie nduĩ-inĩ rĩgo Pasonero rehete thĩna mũno Pasonero rehete thĩna mũno andũ marenda kuonia ta thenge rĩu Saturday tũkaina kĩgoco kĩa ngita nĩgetha tũmainĩre icio ciothe bas nginya Pasonero na mũndũ gwĩtwo Robert Ithongo thĩndĩu ndiramenya kana nĩ aronire kĩbandĩ gĩake nĩ ateire driving license yake na ATM yake matatũ-inĩ aumĩte Nairobi ya gũthiĩ kuma Kikuyu nginya Nairobi ndiũĩ kana nĩ onire document icio ciake na angĩkorwo nĩ wacionire tafadhali ũmũhũrĩre thimũ namba 0705 430 477 0705 430 477. Asante sana Mr. Robert Ithongo thĩndĩu kana Kafurora
na nä hä ndä å kä te gå cera nwarikana akoragwo kå rä a USA. No nginya tå må mona raici gå kå ithuä tikoragwo na ndagä cia gweterera toko kä rarä na ndora aterere må thuri kaburora toko kä rarä na ndora ithuä tå gå kå iga wega må no gå kå tå tirä itherå aiga å ru rä tå gå kä må igä ra wega rä u ona må ndå å kå må teithio nä wang'ati wa Wangũi makä rä na hana mamå tå mä re bea agä coke ona ti å guo emenyerere onake we mwenyewe onake no ahurio ekå ina irä tu akä rä a arå irå arå irå kana irä tu banana kana hikia banana na kamwe ge gå kå atigä two nä ndege aya erä two gå kå kauma mandä na ndege rarä a Saturday nä ta kamũconyo na atarä kanisi kamũco ka digital akĩrĩ kanisi nginya kamwä ri akä rä o ga kanisi aronyita gabũrora gabũrora Baba Njau Heho Shopping Center. Uria warĩ kuo kĩambĩrĩria nawe wĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe gĩatharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nawe wĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe gĩatharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ero hau nĩho mũico wakwa ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ngero hau nĩho mũico wakwa ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo hau hangĩ nĩ ha next time na mathaa matikĩri